Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtano mĩthiru, Lucas Wahome na mwendwa wake Ann Njambi makoretwo makĩharĩrĩria igongona rĩnene rĩa mwĩhĩtwa wa kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩao. Na hihi mbica thĩinĩ wa meciria mao yatanyaga kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ gũka ũhiki-inĩ wao. O nginya rĩrĩa kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩakinyire gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno. Ũmwe waguo arĩ andũ matigacemanie makĩria ma 15 na magongona mothe mategũthingata ũguo marũgamio. Rĩathani rĩrĩ rĩa thirikari rĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa Wahome na Njambi gwĩciria kerĩ. No erĩ aya matuire itua kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo na ũmũthĩ mbere ya andũ matanyihĩire ikũmi makinyarĩria kĩroto kĩao. Awaondoe katika dunia hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mohiki maingĩ makoragwo magĩkuruhanio maũndũ maingĩ, hamwe namo nĩ nginya arĩa marahikania gũkorwo na arũgamĩrĩri. No erĩ aya makĩingĩra kũria mahikanirie, magũthiũrũrũkĩtwo no aciari ao tu. Kĩũria nĩ kana nĩ makenereire kũingĩra kĩhiko-inĩ na njĩra matatanyĩte. Nĩ matanya maitũ o toguo ngugĩte nĩ twa expectaga nĩ tũgũkorwo na namba na nĩ twagĩtĩte nginya andũ o ũrĩa gũgĩtagwo mohiki-inĩ, no rĩrĩa kwaumĩrire o maũndũ maya maumĩrire, nĩ twaugire o acio namba ĩyo tũkũheo nĩ thirikari noyo tũkũrũmĩrĩra, na tondũ ũhiki ũhiki nĩ kũnyitithanio, maya mangĩ nĩ sherehe, no tũkĩona tũtigũtinda tũkĩrũgamia tũtigũtinda tũkĩrũgamia ũhiki. Mũciĩ kwao kũrĩa mũhiki akũinũkĩtio gũtiuma na mĩhang'o mĩingĩ na magũikarĩte mahoreire hihi makĩharĩrĩria ũrĩa makwambĩrĩria mũtũrĩre, na twenda kũmenya mĩbango yao ĩgiĩ gũthiĩ keheri-inĩ kana honeymoon, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũhana ũndũire wa arĩa mahikanagia. Twakĩrĩ na mũbango ũcio wa gũthiĩ honeymoon, no nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ĩikarĩte nĩ twabangire mbere ya mũthenya ũyũ ũkinyĩte, ithuĩ honeymoon itũ tũkũmĩbangĩra o gũkũ gũkũ. Angĩkorwo nĩ gũkagĩa maũndũ maya matuĩka ma gũthira, tondũ o ta ũrĩa njugire nĩ magũthira nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, nĩ tũgacoka gũbanga na tũmenye kũrĩa tũgũthiĩ. Rĩu aya erĩ marĩ na matanya atĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩgũthira na nĩguo mahote gũtabania igongona na andũ a nyũmba ciao o hamwe na arata magĩkũngũĩra kĩhiko kĩao. Na mwĩhoko tondũ nĩ tũrona thirikari itũ nĩ ĩrageria juu chini kũhũrana na njanga ĩno ya homa ĩno. Twĩna mwĩhoko atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ kĩhoma gĩũkĩte na nĩ gĩkwehera. Ũguo thutha wa maũndũ maya gũthira nĩ tũgũcoka tũcokane ndundu ta ngwatanĩro ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩtagwo ya committee, tũbange kaũndũ karĩa tũngĩka onokorwo nĩ gacerehe kanini na tũtuĩke a gwĩta andũ arĩa tũngĩretire onokorwo ti aingĩ. Andũ aingĩ nĩ mahutĩtio nĩ itua rĩa thirikari rĩa kuga atĩ mohiki magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ anini, na nĩkĩo Lucas na Ann marĩkĩtie kũhingia mawatho macio nĩguo gwĩthema kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangarĩ wa Kibaki.